First Lady wa bururi Mama Margaret Kenyatta muthenya wa umuthi niatongoririe Kenya 100 amwe aria makanyita itemi thiinii wa mahenya ma Bio Zero hari gutuikania mutito wa Karura iri ta njira ya Mehairia. Grupu ino ya arume 100 mateng'erire kuonania unyitanĩri na mubango uyu wa First Lady wa kunyihanyihia ikuũ cia atumia riria maraheo ciana na mauma na uge umwe wa kuga I will run for her. Hamwe na aria mauma na First Lady ni CS wa mathako Amina Mohamed, Sizire Kariuki Orodo mwena Keria Kotobiko gatagata kaagi na mahenya maya magatafanio tariki 8 mweri twerekeire. I will run for her. Kungi ateng'eri Hellen Obiri na Amos Kirui aria ni njorua cia mahenya ma gutua ngongo ma Ngong Racecourse matikunyita itemi mahenya-ini ma mwaka uyu ni undu wa itumi ngurani. Obiri yeyeheretie hau kabere agitetia nguraro ya mugongo guku Kirui akiuga ndarari na ihinda ria kuigana kwihariria ni undu wa mahenya maya. Mahenya maya ma muthenya wa ruciu makahuthika ni kiama kia mahenya guku bururi-ini AK gwetha timu iria ikanyitira Kenya itemi thiinii wa mahenya ma gutua ngongo bururi-ini wa Togo mweri wa kana.